go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ, 0745 430 430 kana 0748 332 332. Cheza Virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the Virtual Leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ, mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na tabarĩra citũ. Twacokereria na tabarĩra ĩrĩa Gathonia atarĩrie, twacokereria nayo nĩ taũkĩrwo tũgĩthiĩ mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio. Ririkana nĩ gũgũtarĩria tũkĩanjĩrĩria twĩna riboti ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria na ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ, nĩruo CAK, Communications Authority of Kenya, igũrũ rĩgiĩ riboti ya ũhũthĩri wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ, nenda cia ũkinyanĩria na nginya ũhoro wĩgiĩ internet. Tũrongorerie mũkĩro ũyũ ũngĩ. Riboti ĩyo ĩrongoreirie maũndũ marĩa mahanĩkĩte gatagatĩ ka mweri wa mbere kana mweri wa Januari na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023. Tũrore ũthuthuria ũcio ũrĩa ugĩte kana ũrĩa ũikaire. Riboti ĩyo o rĩngĩ nĩ mũno makĩria gatagatĩ ka mweri wa gatatũ, mweri wa mbere na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Thimũ iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ngĩaria ũhoro wa thimũ ndĩraria ũhoro wa SIM cards, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ thirikari yahagĩkire watho atĩ mũndũ wothe wĩna thimũ no nginya SIM card yake ĩkorwo yandĩkithĩtio, koguo athiĩ andĩkithio na kĩbandĩ gĩake. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ nginya kĩbandĩ kĩu kĩahũragwo mbica nĩgetha gũtigĩrĩrwo angĩkorwo mũcoki nĩ agũra SIM card na ĩkandĩkithio na rĩtwa rĩake, nĩgetha hangĩkorwo na ungumania, ũhoro wĩgiĩ ũtoi kana maũndũ ũndũ ũngĩ oro wothe, gũkamenyeka ũrĩa wahũthĩra thimũ ĩyo rĩ no. SIM card iria ciandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ mirioni 66, na nĩ ũkũringana kũringana na rũhonge rwa ndari mwaka wa 2019, mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũratĩmĩra kĩndũ mirioni 47. Koguo nĩ ũkuona nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ mena SIM cards igĩrĩ. Tũtarĩte atĩ andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nginya gakenge karĩa karaciarwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka taũkĩrwo, onako gakĩrĩ na thimũ. Smartphones gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hakuhĩ mirioni 30, itĩmĩire mirioni 29. Nacio thimũ iria ingĩ itakoragwo irĩ smartphones, iria twĩtaga feature phones, itikinyĩte gĩkĩro gĩa smartphone, no nĩ thimũ ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa internet ũkĩhũthĩra thimũ ĩyo. Ici nacio iratĩmĩra o kĩndũ mirioni hakuhĩ 34. Tũrorie ũhoro wĩgiĩ kwaria na thimũ, tũcoke tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ ũtũmanĩri wa ndũmĩrĩri na njĩra nguhĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ũthuthuria wa CA, Communications Authority, gatagatĩ ka mweri wa gatatũ, kuma mweri wa mbere nginya mweri wa gatatũ, ndagĩka iria ciothe andũ maranĩirie kũhĩtũkĩra thimũ ciatĩmĩire ndagĩka bilioni 16, 18.6. Ndagĩka icio ciothe tũngĩcitua mathaa, tũcoke tũcitue mũthenya, tũcoke tũcitue ciumia, mweri na nginya mĩaka, nĩ mĩaka 35, na nĩ ihinda rĩa mĩeri 3 tu. Angĩkorwo nĩ mĩeri 3 rĩ, ĩtũngĩoya mwaka mũgima tũkĩhũthĩra ũthuthuria ũyũ, tũngĩkorwo twarĩtie ihinda rĩa mĩaka 140 tũtarĩ tũratigithĩria Kũu nĩ kwaria mwaka mũgĩ tũngĩringania ndagĩka icio ciothe. Koguo ũndũ ũyũ ũkĩonania na gĩkĩro kĩnene ũrĩa andũ kana mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya waranagĩria kũhĩtũkĩra thimũ. Na ũcio nĩ ũndũ mwega tũkĩanĩria, nĩo tũkoragwo tũgĩtua matũ igũrũ rĩa mathĩna kana moritũ marĩa tũrahĩtũkĩra, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, ndereti iria irathiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ maratũhutia tũrĩ ta mũingĩ wa Kenya. Koguo no tuge nĩ twendete kwaranĩria na thimũ na gĩkĩro kĩnene, na ũcio nĩ ũndũ mwega. Ningĩ ndũmĩrĩri nguhĩ gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na mweri wa mbere na mweri wa gatatũ, ndũmĩrĩri iria ciatũmanĩirwo nĩ andũ matiganĩte, ũgatũma, ũgatũmĩrwo, ũgatũmana, ũgatũmĩrwo, ciatĩmĩire ndũmĩrĩri nguhĩ bilioni 12 milioni 70 360 na 878. Ĩno no njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere na kwaranĩria kũringana na riboti ĩno. Andũ arĩa makoragwo makĩrĩhĩra motungata matiganĩte ma thimũ, magekĩra mbeca thimũ-inĩ, magacoka makahũthĩra thimũ ĩyo, maratĩmĩra milioni 65. No arĩa mambaga kũhũthĩra makamũkĩra motungata macio ma kambuni ya thimũ, magacoka makarĩha marĩhi macio thutha-inĩ, mũtaratara ũrĩa twĩtaga postpaid, aya nao nĩ milioni 1.3. Mbere ya tũthiĩte na mbere, ndĩrana tũringithanie bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika harĩ ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa thimũ. Bũrũri wa Nigeria, ona gũtuĩka bũrũri wa Nigeria nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, thimũ iria irĩ bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ hakuhĩ thimũ milioni 200, nĩ thimũ milioni 199, na nĩ ithuĩ bũrũri wa kana. Tũrĩ bũrũri wa kana thutha wa mabũrũri marĩkũ? Bũrũri wa mbere nĩ bũrũri wa Nigeria, ũkarũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Afrika ya mũhuro kana South Africa na milioni 109. Bũrũri wa gatatũ nĩ bũrũri wa Misri na milioni 98. Mbere ya tũhutĩtie mabũrũri maya mangĩ, ndĩrenda tuone harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ. Nĩguo ũyũ, ithuĩ tũratĩmĩra milioni 65. Bũrũri wa Ethiopia milioni 58, bũrũri wa Tanzania milioni 54, Congo milioni 44, Uganda milioni 22, na rĩu mabũrũri marĩa tũgũtigĩte haha ta Algeria milioni 47, Ghana nĩ ĩyo, na nginya bũrũri wa Morocco. Koguo nĩ ithuĩ bũrũri wa kana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika mũingĩ gũkorwo ũrĩ na thimũ nyingĩ mũno ũkĩringithania na ũingĩ witũ. Mabũrũri marĩa tu marĩ mbere itũ nĩ bũrũri wa Nigeria, South Africa na nginya bũrũri wa Misri. Ũguo nĩ tũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene harĩ ũhoro wĩgiĩ mũingĩ gũkorwo ũrĩ na thimũ. Ningĩ harĩ riboti ĩno, harĩ mogwati makoretwo makĩanĩrĩrwo marĩa mararehana na ũhoro wĩgiĩ nenda kana kĩrĩa twĩtaga hacking. Na kaingĩ rĩrĩa bũrũri wakorwo na thimũ nyingĩ, noguo maũru marĩa marehanaga na ũingĩ wa thimũ icio ningĩ namo mathiaga mongererekete o ũrĩa ũingĩ ũcio. Ririkana, rĩrĩa andũ magĩa thimũ, noguo ũhũthĩri wa internet wambatagĩra kana ũthiaga igũrũ na gĩkĩro kĩnene, na noguo maũru kana mawaganu marĩa marehagwo nĩ ũhũthĩri wa nenda na nginya internet onamo mathiaga mambatĩrĩte. Koguo mathĩna macio mothe mathiaga matwaranĩte ũguo. O ũrĩa hihi rĩrĩa wathamĩra handũ hatirĩ na andũ aingĩ, no waikaikara hau, ningĩ andũ aingĩ magoka magaikara hau, ũingĩ wa andũ acio ũrehanaga na tũbiacara tũrĩa tũkaga hau. Ũndũ ũcio ningĩ ũkarehe waganu, tondũ waganu kana ũmaramari ũrehagwo nĩ ũingĩ wa andũ arĩa marĩ hau. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhanĩka. Na gatagatĩ ka mweri wa mbere na mweri wa gatatũ, mogwati marĩa makoretwo nenda-inĩ matemeire milioni 1 na milioni 187 na makĩria. Mogwati ma nenda-inĩ ningĩ tũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku, marĩ maingĩ ũkĩringithania mwaka mũhĩtũku kuma mweri wa 10 nginya mweri wa Dithemba, ũkĩringithania na mweri wa mbere na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Koguo mogwati macio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ona gũtuĩka ti na gĩcunjĩ kĩnene, nĩtũhotete gũkorwo tũkĩgeria kũrũmbũyania namo, ona gũtuĩka no matũgũmĩire ta bũrũri. Tũrore ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa internet. Andũ arĩa mahũthagĩra internet gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ milioni 48. No harĩ acio arĩa mahũthagĩra internet ya thimũ, ririkana twakorwo twatarĩria toguo ithuĩ tũrĩ namba 4 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika andũ aingĩ gũkorwo marĩ na thimũ cia kũhũthĩra iria twĩtaga mobile phones, milioni 32 harĩ aya milioni 48 mahũthagĩra internet makĩhũthĩra thimũ ciao. Ũguo nĩ kuonania ũingĩ ũyũ wa thimũ na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu no ũteithĩrĩrie na gĩkĩro kĩnene mũno. Kwa mũhiano, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ waranĩria, gĩkorwo hihi thirikari harĩ ndũmĩrĩri ĩrenda gũtũmĩra andũ meyumĩrie nĩ njanjo cia COVID, hihi tũkenge tũkorwo tũkĩheo njanjo itiganĩte, hena ũhũthũ munene muno kana ni hegũkorwo na njĩra hũthũ ya gũkorwo gĩkinyĩra mũingĩ tondũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ andũ mena thimũ gũkũ bũrũri-inĩ. No ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ũngĩrora andũ arĩa makoragwo makĩhunjia maũndũ ma maheni kana maũndũ mangĩrehera mũingĩ ũgwati onao mekũhũthĩra oro thimũ icio gũkorwo magĩtambia maũru mao. Koguo nĩ wĩra wa thirikari na rũhonge rũrũ rwa CAK gũtigĩrĩra ũingĩ ũyũ wa thimũ na ũhũthĩri mũnene wa internet haha tũkinyĩte namba 4 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika no ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega na no ũkorwo ũrĩ ũndũ mũũru kũringana na ũrĩa thirikari ĩkũhagĩka mĩtaratara ya ũhũthĩri wa thimũ na nenda cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ĩyo nĩyo taũkĩrwo itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgĩcokereria timu ya airĩtu ya Kamburu Queens kũhota mbĩtĩka cia Triple J cia Embu. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata, marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Yokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ rĩu tũgũtwara kũrĩa iharo-inĩ. Timu ya nyarari ya Kamburu Queens nĩo marahotire mbĩtĩka cia mũbira cia Triple J iria irathakĩirwo kaunti-inĩ ya Embu nĩ mũmbunge mũtumia wa mwena ũcio Pamela Njoki. Nyarari icio irandĩkithirie ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na nyarari cia Embu Ladies kĩharo-inĩ kĩa Nembure. Bao ĩyo ya mũmwe ĩgĩbungwo nĩ mũthaki Mwana Idi Muhina ndagĩka-inĩ ya mũthia. Ngucanio ici iragucĩrĩirie timu 34 kuma icigo mbunge ciothe cia kaunti ĩno ya Embu. Hadi finali, kukua finali si mchezo, umejituma. Isipokuwa tu hizo mistake kidogo tu tungechukua hii staff. Game ilikuwa ngumu lakini tumeweza kujikakamua na tukaweza kuibuka mshindi, na nimefurahia sana kwa kuwa wasichana wamejitahidi. Angalau sikuwa na nasema ati like ni rahisi, but God made it happen. Yeah, I'm so happy and I'm so proud of my girls. Ningiuga tournament ĩno ya Njoki wa Njeru ni yavota kuvaa eritu etu nafasi ya kuji express na preparedness ĩrĩa tũrarĩ nayo yetu ĩrarĩ sawa nũndũ kuma the whole of this year tũkoretwo tũgĩka zoezi wega and ĩrĩa tournament ĩno ĩraumĩrire nĩyo tũrocire kanya kau tũkĩmenya ava no anya tũwini tournament ĩno tũgerie ũrĩa wothe tũkũvota tũwini tournament ĩno. Kũngĩ nakuo athaki a mũbira wa magũrũ a timu ya Osipuko Kajiado ya Ithũĩro makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ya makĩria ma kilomita 15 magũrũ makiuma kwao nginya kĩharo-inĩ kĩa Ngong Kajiado ya rũgongo nĩguo makorwo magĩka meharĩrĩria ma kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩrĩ mbere yao. Athaki a timu ĩno marauga marenda thirikari ĩmakĩre kĩharo hakuhĩ nao nĩguo kũnyihia thabarĩ ndaya iria mathiaga nĩguo kũnyita itemi mathako-inĩ matiganĩte. Tulikuwa wengi sana lakini kwa sababu ya fare hizo vitu vingi, hizo changamoto mingi, wengine wametuacha njiani. Changamoto ya uwanja hiyo kwanza hakuna. Unajua tunakusanyika tu pale hapo karibu na shule, sometimes tunanyimwa hapo tuingie tucheze. Sometimes tunaambiwa na wazazi hapa ni pali ya malisho, so unajua hiyo ni changamoto tu hivi hivi. Tunatembea like 3.5 hours tukikuja grao, bado hivyo tutatembea tu. Ile kitu kidogo tuko nayo, rafiki yangu ako nayo, ndo tutakula. Tunanunua ngumu hapa, tunajiekelea kimaji tu, tunanunua ndizi, tunashika rodi. Hiyo ndo inatusaidia sisi. Ngucanio gatagatĩ ka imwana cia Shabana FC na imwana cia MCF nĩ itĩrĩtio nginyagia rũciũ thutha wa mbura nene kũringana kĩharo-inĩ kĩa Gusii. Ngucanio ĩtĩrĩtio thutha wa kĩharo kwaraha na kwaga mĩtaro mĩagĩrĩru ya gũkorwo ĩgĩikũrũkia maĩ. Shabana nĩo matongoretie thĩinĩ wa rigi ya National Super League marĩ na point 67, rĩrĩ marĩ na ngucanio nditũ kiumia magĩthaka na Murang'a Seals arĩa nĩo a kerĩ rigi-inĩ ĩno. Na MCF kutoka Nairobi. Nataka kuomba mashabiki wetu wote, Citizen na watu wote wenye wamekuja. Mvua ni baraka, lakini nawaomba tena mkuje tu kesho. Game tumeiweka kesho saa 5 sababu tunaomba tu mvua ishe leo usiku, muje kesho saa 5. Kesho nafikiri hatutawalipisha. Kesho mtu wewe kana receipt yako, njoo naye kwa gate, utaingia uone game yako. Labda bahati yetu ni kesho. Kwa wale wenzetu ambao wametoka Nairobi, tumesema sorry. Hii tunasema mvua ni baraka, lakini ishanyesha hivi. Tuhakikishe ya kwamba kesho tumeshaingia saa 2 kamili kwa uwanja, angalau tuchape hiyo timu iende vizuri. Nimekuwa disappointed kwa sababu ya poor workmanship ya ground. Nimetoka mbali kuja kuona hiyo game, but sasa pia unaona weather pia haijatufavor. But pia tuko disappointed kwa sababu ya poor workmanship ya ground. Haiwezi kusustain all weather. Na kuma kå iharo-inä mwäroreri hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wanyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ maitũ o ũndũ ũmwe na tabarĩra-inĩ ya taũkĩrwo. Na mũcoki watũrehera ũhoro wa thimũ na mĩtambo ya ũkinyanĩria. Ndiũĩ we thimũ ĩrĩa yaku warĩ nayo ya mbere nĩ kĩĩ gĩa gũkenagia mũno nayo? Thimũ yakwa ya mbere yarĩ no ndige yarĩ thimũ ya mũthemba wa smartphone, no ndĩagĩkinyĩte gĩkĩro ta kĩrĩa ta iria irĩ kuo. Ta iria irĩ kuo mũno. Mĩaka ĩrĩkũ? Ũrageria kuga ndĩ wa mĩaka ĩrĩkũ Gathoni? Nĩ mũkũrũ. No thimũ yake ya mbere kĩrĩa kĩangenagia mũno nĩ yanagĩrĩra mũno wahũrĩrwo. Na nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo twekĩraga rwĩmbo rũrĩa rwaumĩte hĩndĩ ĩyo nĩruo mũndũ ekĩraga rwĩta ringtone, rĩu ũgekĩra volume igũrũ nĩgetha wahũrĩrwo ĩkanĩrĩra, ũgacoka ũkaga kuoya na ihenya nĩgetha andũ arĩa mwena hau makĩigue mathikĩrĩrio rwĩmbo rũu. Nĩ rwĩmbo rwerũ na thimũ nĩ njerũ magĩkũinamĩria. Maũndũ nĩ merĩ, ndũrĩ wa tene mũno kana ũragĩire thimũ juzi juzi? Tondũ niĩ thimũ yakwa kĩrĩa kĩangenagia biũ nayo ya mbere nĩ game ya nyoka. Hau nĩho tũkinyia mũthia mohoro maitũ na nginya taũkĩrwo. Nĩ ndakĩria hau nĩ ngwĩyanĩka. Mũgĩe na ũtukũ mwega, ngatho cia mwanya. Ndũmĩrĩri iria twamũkĩra nĩ nyingĩ mũno makĩria tũtingĩhota gũkorwo tũgĩcirongoreria ciothe, no mũndũ ũgwĩtwo Miriam Jambi wa Ngũgĩ, James Karongo wa Mbui, George, gatagatĩ ka arĩa angĩ othe matwarĩria, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ ngũrĩkĩria hau, ndiũĩ kana kũrĩ ndũmĩrĩri ũkwendaga kũrongoreria. No thome ya Liz Wanjirũ ũrĩa ũratwĩrora kuma mwena wa Gĩtwe, arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe makorwo magĩtwĩrorera. Gĩa ũtukũ mwega, tũrĩkĩrie hau, tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ, na rũciũ nĩ mũthenya wa thigũkũ. No ithuĩ tũgakorwo oro gũkũ tondũ ona tũrĩ na thigũkũ no nginya ũmenye ũrĩa bũrũri waikaire. Ũgĩe na ũtukũ mwega kwa ihinda rĩrĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Kareke, nĩkĩ ũraria ũguo? Kaĩ kwĩna thĩna? Ithuĩ rĩu tũtinarĩkia magongona, nĩ marũgamio. Rĩu nĩkĩ ũrauga? I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it